Ngwenda umuthi twariririe na tumenya uria tungihota gwika nigetha maroho mangiri makahotaga gututhengera makaga gutukinyagira ithuĩ ta andu a Ngai tondu maundu mangi ni matuyaga kieha muno andu a Ngai riria ithuĩ turatungata tukahoya tugathaitha Ngai na tugekora atiriri turi o haria tutirahota gukinyukia tutirahota guthii na mbere turi anyite migwate turi arigiririe ucio niguo ndatuma muthenya wa muthi njoke na nigetha tuketo wa niguo na ni undu mwega tondu kaingi nuguo wagwetari na kaingi mundu no note kana wage hi gukorwo ukimenya no andu ingi meciragia no undu wa kawaida uria no biashara ndiraigire iraga kwika wega no mona turageria kugia tutihotete kugia kugu andu ingi ni mataukagwo hihi ni undu wa kawaida hihi kuri andu ingi monaga atiri ni undu wa kawaida ithuĩ no turageria kugia mwana no ungicokana na thio ni gukora atiriri tata uria ndatuitwo ri agite mwana na miaka 40 haya wathikangia ningi ukaigua nake kuria ningi nake atuitwo ri kwari ona karugano ta kau kwi maroho marumagirira andu uguo ona hii ni kuri maroho ma gucererwo ketuge roho wa gucererwo ugakora atiriri airitu kwanyire mahika mena over 35 years gutiri urageria kuhika na miaka 20 kana ona miaka 30 niguo kwina roho wa munyitire migwate ndurekaga mukire hau ugakora atiriri muhikaga kwanyu muri atumia akeri uria wakinderia mucipi uri no nginya guko kwari no ngi hau mbere we mutumia wa mbere ndungata gukinderia mucicio no urikara ure nigetha ugathie uike we mutumia wa keri ndio waika we wa keri ukaige niguo kaiganira pio no gakorwo we mwega muno wiku tondu kwi roho uthamakaga thiini wa family-ini yanyu hi mutari mwatauka na mutari mwamenya no ndu ucio niguo ndirenda umuthi tugire kutauka na kumenya ati kwi maroho maturigagiriria gukinyira kirathimo gitu kwi maroho matumaga tucererwo gukinya haria hari haitu na tungimenya uguo ri ni turiiguaga tene ni turitaukaga tene ni turimenyaga uria turikaga ni turikoraga andu a Ngai tene kumera atiriri na gwitu ri ni nyonaga ha ni hari thina ni nyonaga gwitu he miaka tutakiraga ugakora mundu a Ngai kumwe ati njagirirwo ni gwika atia nigetha hote gukorwo nie ndire groove-ini ya maundu maya iru resi yakoro andu aya arume amatigagirwo mutumia uyu wataukire athia kore mundu wa Ngai amwire nie gwitu ni ndiona kwina thina first born agikua matagite kana second born agikua matagite kana third born agikua matagite kana mundu ucio athi amathekirira kuri Ngai ndurira ruhe undu mundu wa Ngai arutinagia he undu mundu wa Ngai aruthengagia tondu mundu wa Ngai ni muhe rutha rwa guthengia undu ucio rakuhinyiriria ka generation ka no hota gukarenga kage guthamaka ringi rukuma kuri we tondu we ni watauka uyu ni thina uyu ti undu wa kawaida wi guku tutingihikaga ithu airetu atano turi atumia akeri ti nomo asa ati ngania na ngania kazini yakwa ndagite kana kazini yakwa yakungi ndageire riu nani ndiri haha ndiri ni wagwe ni gutauka umenye uyu ni roho kwina roho wi haha kwi roho wa gucererwo ati ngania witu akinya miaka ina ona ugikoraga ati muiretu akinya miaka 20 ukagwa ni ona accident koguo already ri gwikiroho gioka kia tuma ndangihika ndangigia mwana no na riu ithu tukuona ni tondu wa accident tutiratauka uyu ni roho wa murigiriria kuhika miaka-ini yake koguo hena maundu enda tuhinguke maitho kumenya ati he roho ukaga guturigiriria nigetha tutikae gukinyira ki gutucerithiria na non sisi ni ngora tuthome nae maandiko niguo Mathayo 25 twanjie kamwari ka mbere ni kwa thome yaku thome no niguo ajia kamwari ka mbere 25 ka mbere sawa twathoma thini wa Mathayo 25 kamwari ka mbere hindi yo uthamaki wa iguru ukahananio na airetu 10 aria moire matawa mao magithie magathaganie muhikania na atano ao mari akigu na atano mari ogi ni undu aria akegure riria moire matawa mao matigana gukua maguta no aria ogi ni makuire maguta thini wa macuba mao o hamwe na matawa mao na riria muhikania aikarire magicunga othe magikoma 6 ikauga na utuko gatagati gukigia niriwo tiri muhikania ni muku utuko gatagati
gukianĩrĩrwo mũhikania gukianĩrĩrwo atĩrĩ mũhikania nĩ mũku umai mũmũthaganie. Hĩndĩ ĩyo airĩtu acio othe magĩũkĩra magĩthondeka matawa mao, no arĩa akĩĩgu makiuga maitũ nĩ marahora, no acio ogĩ magĩcokia makiuga aca nĩ ũndũ hihi tuigana na maguta matituigana na mamũigane, nĩ kaba mũthiĩ kũrĩ arĩa mendagia mũkegũrĩre manyu. Na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte kũgũra, mũhikania agĩũka na arĩa methagathagĩte magĩtonyania nake iruga-inĩ rĩa kĩhikanio kĩu, naguo mũrango ũkĩhingwo. Thank you. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ mũno ũkore makĩagaga mũno tondũ mũrango nĩ mũhinge. Nona mũrango nĩ mũhinge. He andũ mathi makora nĩ kũhinge, andũ mamba gũthi gũcaria maguta tondũ mũhikania nĩ okire. Kuguo makora mũrango nĩ ũhingirwo. Ũrĩa cia wakora mũrango wĩ mũhinge nĩ gũtegũthiĩ. Nĩ andũ arĩa ũkoraga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ akaroho gaka ga gũcererwo rĩ, nĩ makorire nĩ mathire kwa ndwago, nĩ mathire kwa ragũri, nĩ mathire kwa ahoyo na matarĩ na Ngai, tondũ kwĩ mũrango ũhingirwo. No hingirwo nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa karoho gaka ndakwĩra mũthĩ ndĩrenda twarie ga gũcererwo gũkinyanĩrithio thĩinĩ wa kĩrathimo-inĩ gĩaku. Ngai witũ rĩrĩa atua gwĩka maũndũ make non-cease rĩ, nĩ amekaga na ihenya mũno. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, atĩ atũmaga kĩhuru gĩtwarĩre Elija gĩa kũrĩa handũ Elija akomete. Ũrĩa cio speed ya kĩhuru we no ũmĩhote. Ihenya rĩrĩa kĩhuru kĩngĩũka non-cease kĩngĩhota gũthiĩ ũguo. Kuguo Ngai rĩrĩa arenda gwĩka maũndũ rĩ, nĩ ũkaga gwĩka maũndũ na speed ĩho ya igũrũ mũno, tondũ ndangĩrigĩrĩrĩka. Igũrũ rĩera-inĩ gũtirĩ jamu. Kuguo kĩhuru kĩoya nyama haha kũrĩkinyia gwitũ Dagoretti center, ona nĩ ta kũbucũria ũguo ũkĩgarũra ũguo ũkorage nyama ĩ center. Tondũ hatirĩ kĩndũ kĩrarigĩrĩria kĩhuru gũkĩ gũkinyĩrĩria gĩa kũrĩa. Jona akuĩtwo nĩ Meri nĩgetha athiĩ Tarasisi. No nĩ hakinyire handũ akĩrutwo meri-inĩ ĩyo akĩmerio nĩ kĩũngũyũ. Kuguo gũkinya kwa Jona itũũra rĩa Nineve, ona ndiũĩ nĩ ta kũbucia ũguo. Tondũ nĩ kĩũngũyũ gĩthiaga. Tondũ ũcio nĩguo mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. Rĩrĩa Ngai aroka kũrathima mũndũ wake ndarigagĩrĩrio. Ngai ndohagwo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgĩa haha mbere ya Ngai na gũkũrathima. Angĩenda ũmũthĩ kuga atĩ ũkiuma haha nonsense ũtanakinya gwaku, nĩ ũgũkorwo ũrĩte mbeca ici ũtũheaga we. Ũkũigua mũndũ ũroka studio thutha waku nĩ agũtangathĩra. Kuguo rĩrĩa Ngai arenda gũka kũrathima mũndũ rĩ, ndarigĩrĩrĩkaga nĩ kĩndũ, okaga na ihenya mũno. Jona athire Nineve ta kũbucia tondũ amerio nĩ kĩũngũyũ na kũrĩa maĩ-inĩ gũtirĩ jamu. Kuguo nĩ ihenya rĩa na ihenya mũno Jona gũkinya na ona ndangĩcererwo. Thikũ iria Ngai aheanĩte, mathaa marĩa Ngai aheanĩte, ndeka Ngai aheanĩte ciaku gũkinya Nineve, Jona arĩ mũkinyu na gũtangatha ũrĩa Ngai witũ arenda. But o tũrĩ oho rĩ, no Ngai wendaga tũgĩe na wetereri. Nĩguo. Tondũ rĩrĩ tuona ta ikarire rĩ, rĩrĩ mathĩna moka, tondũ ũngĩũria andũ aingĩ monaga nginya ta Jehova amicire kwao agĩthiũka agĩkũhĩtũka. Na oho no nĩ gatagatĩ ga gweterera gũkũ nĩ gũkoragwo na gũthuka kũingĩ mũno. Wa mũiro oka nĩ okaga, no gweterera hau nĩho thĩna ũkagĩra. No ndaiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai aroka gwĩka nĩ okaga na ihenya rĩa igũrũ mũno. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, nonsense, atĩ kwarĩ mahĩndĩ momũ makuĩte mĩaka mĩingĩ mũno marĩ ma andũ a Isiraeli. Mĩaka mĩingĩ mũno, mahĩndĩ matarĩ na kĩrĩgĩrĩro, mahĩndĩ matetwo, mahĩndĩ matarĩ na mwĩhoko. No rĩrĩa Jehova Ngai endire mahĩndĩ maya macokane, nĩ rũhuho rwathirwo rũgĩcokania mahĩndĩ maya. Ũrĩa Ngai nĩ anyihanyihĩirwo nĩ gũtũtũmĩra rũhuho rĩngĩ. Githigithia kĩu kĩaharũrũkire rĩ, nĩgetha mahĩndĩ maya manjie gũcokanĩra. Ngai ndanyihanyihĩirwo. Ngai no atwĩkĩre ũhinda rĩngĩ tũngĩtĩkĩra kũmũthaitha, kũmwĩhoka na kũmweterera. No mũthĩ ndĩrenda kwarĩrĩria atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ karoho gatũrigagĩrĩria nĩgetha tũtigakinyĩre irathimo citũ, nĩgetha tũtigakinyanĩre ũrĩa tũhoete. No nĩ kũrĩ na Ngai ũkaga na ihenya mũno gũkinyanĩrithia. Hinya ũrĩa ahũthĩrire mahĩndĩ maya magĩcoka muoyo no ahũthĩre rĩngĩ. Ũhoti ũcio ahũthĩria wa gũtũma kĩhuru gĩtwaragĩre Elija gĩa kũrĩa no ahũthĩre rĩngĩ. Hinya ũcio ahũthĩria gũtũma Jona amerio nĩ kĩũngũyũ athiĩ itũũra rĩa Nineve, Ngai no eke ũguo rĩngĩ. No ndaiga nĩ kũrĩ maroho matũcerithagĩria, nĩ kũrĩ maroho magiragia tũrathimĩke, nĩ kũrĩ maroho magiragia
tugie na riri nonsense na nĩguo ndĩrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ingĩ mũno nĩ mathũkũmĩte no matiratherema tondũ kwĩ roho ũmarigĩrĩirie nĩo nyanjĩrĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ aya mahikanagia mũtumia o mũndũ agakua mũtumia atarĩ kana roho ũcio nĩguo ndĩrenda twarĩrĩrie o tũkĩmenyaga Ngai nĩekaga na ihenya tũkĩmenyaga Ngai nĩahiũhaga gũkenia mũndũ wake na kũrathima mũndũ wake tũigua kwarĩ na airĩtu 10 atano marĩ ogĩ na atano marĩ akĩgu atano aya marĩ ogĩ rĩ mokire gwetera mũhikania mena matawa mao mena maguta na mena maguta gacuba-inĩ tondũ nĩmamenya matawa mao no mahore anytime no rĩu aya marĩ akĩgu rĩ mokire ona maguta mao na matawa kwoguo mahinda magĩkinya mũhikania maandĩko maiga agĩcererwo ndĩrenda tũĩ ũhoro wa gũcererwo korwo mũhikania okire mathaa marĩa magĩrĩire angĩakorire airĩtu aya 10 meiguĩte angĩakorire matawa ma airĩtu aya 10 o magĩakanaga no mũhikania nĩacereirwo agĩcererwo ndĩrenda kwaria mũndũ ũyũ tondũ nĩ njũĩ kwĩ andũ metereire irathimo na nĩ njerere gũka na rĩrĩa macererwo nĩ ũkoraga mũndũ nĩ ateire kĩrĩgĩrĩro mũndũ nĩ arutire kĩremba mũndũ nĩ arutire nguo ndaihu mũndũ nĩ ahonokire nĩ makĩaũrire ĩni akĩrĩ mũirĩtu mĩaka yake ĩgĩkinyire mĩaka 35 na arĩ o kĩhonokoinĩ kĩragirio nĩ mũndũ ũgakoraga akauga kĩngoro akĩhangoro akĩruta na akaingĩra maica-inĩ ma kawaida no akariganwo atĩrĩrĩ kũingĩra maica-inĩ ma kawaida rĩ ti kuo gũgũtũma one mũthuri gwĩka maũndũ maya ũgũkorwo ũgĩka rĩ ti kuo gũgũtũma ũndũ ũcio we ũrendaga ũkinyanĩre ndĩrenda gũthaitha mũndũ ũyũ atĩ ũnũkũ wĩ mũcerere mũno rĩ ũnũkũ gwĩ kĩndũ ũrona nĩ kĩrarigĩrĩria we ũkinye harĩa wagĩrĩire rĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũkaga nĩ kũrĩ na Ngai ũhingagia nĩ kũrĩ na Ngai ũkinyanagĩria maroho maya rĩ ti magũtũma tũgwe ti magũtũma tume Ngai-inĩ ti magũtũma tũrwo nĩ hinya no nĩ magũtũma ũmũthĩ Reverend oka gũkũmenya atĩ maroho maya nĩ mokaga no nĩ we weterere Ngai no ũmenye ũrĩa Ngai witũ angĩũka gũgwĩkĩra tondũ Ngai ndangĩgũtiga ũguo ndakũmbire nĩgetha ũnyamarĩke ũtukĩrie cia gũcererwo rĩ kaingĩ ngwĩciria ithuĩ tũroraga na maitho kana maũndũ kana maũndũ ma kĩmwĩrĩ na mũtũrĩre witũ tũtũraga na roho na nĩ njũĩ o mũndũ e thabarĩ yake he wabangĩte ũhike tene he wabangĩte ahike wacereirwo koguo ngwĩciria nĩkĩo tũrabatara kũiguithania rĩrĩa tũmenye atĩrĩrĩ njereirwo kũringana na mathaa mao tũroraga ngwĩciria mathaa maitũ tũroraga na mathaa ma thĩ no ti mathaa ma Ngai nĩguo na nĩo njugire atĩrĩrĩ nĩ wega tũgacokagia maitho maitũ na thutha tũkamenyaga atĩrĩrĩ andũ arĩa metagwo Monica Tani rĩ onao mũtũrĩre wao warĩ atĩa tondũ rĩu ũngĩmenya ũguo rĩ no hote kũguthũka he mũndũ wa Ngai tondũ nĩkĩo ithuĩ twĩ haha nĩgetha woka na gakĩci ta kau rĩ nĩ ngũmenya atĩrĩrĩ hakinya haha rĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ njagĩrĩirwo nĩ gũgũteithia ũũ tondũ nĩ ndona atĩrĩrĩ ũyũ haha hakinya rĩ ũũ ti ũndũ wa kawaida ithuĩ tũtiaiga atĩrĩrĩ arũme aya nĩ makuaga gũtagĩtwo kana ũũ ti ũndũ wa kawaida koguo korwo nĩ ũkũguthũka he mũndũ wa Ngai rĩ herũrĩra mũndũ wa Ngai egũtinĩria haha nĩgetha we ũrathimĩke tũtingiuga atĩ tũrĩika atĩ kwanyu ũhiki wĩkagwo na mĩaka 40 apana ti nomo ndaiga nĩ karoho karĩa gagũcererwo korwo mũhikania akinyire tene rĩ airĩtu aya 10 ona aya 5 mahingĩrĩirio nja matingĩahingĩrĩirio mahingĩrĩirio nĩ tondũ mũhikania nĩ acereirwo nĩ gũkinya na rĩrĩa akinyire matawa maya 5 akĩgu makĩanjia kũhorerekera makĩra aya angĩ tũhei maguta matingĩamaheire tondũ arĩ 5 rĩ already nĩ meiguĩte nĩ mamenyete mathĩna makwao nĩ mamenyete mĩri yakwao nĩ mamenyete kĩrĩa kĩgiaga andũ akwao nĩ mamenyete maroho marĩa mathamakaga itũũra-inĩ rĩao no aguo nginya nĩ kũmenya itũũra rĩanyu rĩthamakagwo nĩ roho ũhana atĩa to kwanyu gwika mũciĩ ona nginya itũũra Danieli akĩhoire na rĩrĩa mũraika atũmirwo rĩ ũthamaki wa Perezia ũkĩnyita mũraika ũrĩa watũmĩirwo Danieli mĩgwate rĩera-inĩ nĩ ũthamaki wa itũũra rĩu wanyitire mũraika ũrĩa watũmĩirwo Danieli mĩgwate rĩera-inĩ koguo Danieli ndangĩakinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri tondũ itũũra rĩu nĩ rĩnyite mĩgwate rĩu nĩ riugaga gũtingĩgĩa mũndũ wa Ngai rĩu nĩ riugaga gũtingĩgĩa kanitha rĩu nĩ riugaga airĩtu a gũkũ matihikaga rĩu nĩ riugaga airĩtu a gũkũ mahika no nginya macoke itũũra rĩu nĩ riugaga biacara iria ciaigwo nĩ andũ a itũũra rĩrĩ no nginya igwe itũũra rĩrĩ
andu matithia ruraya koguo no ngethie ndungicoka we wathi guthira we wathi kwa no wagirwo ni gukorwo ukimenya ni roho riku uthamakaga itura-ini rianyu ni roho riku uthamakaga kuri andu aria mamurigiceirie nduri wakorwo na gaturo gaku ukagua gaturo gaku kiagurukia 5 ona tutatheremaga kana nä mendie mä gå nda kana nä meke atä matikå raga matithia na mbere noguo nä gå thiå rå ka itå ra rĩanyu å kamenya kwä nyå mba cigana cia mahiga å kamenyaga nä getha å kamenyaga atä rä rä no å thi gatå ra nene ndakwä ra å guo rä ngä å gakora nyå mba ikinyä te rento ikanjia kå merererwo nä nyeki itirä kaga ikanjia kå merererwo nä nyeki ono gakoraga nyumba ĩmwe ukaigua yanjĩrĩ atĩ niĩ ndĩ high school ngĩrĩkia form 4 nyumba ĩno ndatigirio ĩgĩakwo rĩu ithe wa ciana kana nyina wa ciana na nyumba ĩno nĩ hĩndĩ ĩrarĩka ugakoraga ũingĩ menya nĩ kũrĩ karoho kau kandirĩ gathamakaga itũra rĩrĩkũ rĩu nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkora mũndũ angĩ nĩgetha akwĩra atĩ itũra rĩu rĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa nĩgetha rĩtuangĩrwo cioho ici ithamakaga itũra-inĩ rĩrĩ tondũ ndakwĩra nĩ kũrĩ maroho nginya manyitaga matũra ti maroho mahũthũ nĩ maroho maritũ roho ranyita itũra rĩgima inyuothe mũgaikaraga rungu rwa roho-inĩ ũcio ũreciria mau nĩ maroho manini nĩ maroho maritũ mũno na nĩ maroho makoretwo makĩgia na magĩthĩnia andũ aingĩ mũno no ũyũ wothe no wĩra wa ngoma ĩni na nĩ ũgakora nyũmba ĩyo thutha wa mĩaka 15 17 nyũmba ĩyo nĩ yanjia kũrĩka nĩ karoho ga gũcererwo mũhikania agĩũka tawa okorwo nĩ wahora maguta hĩndĩ ĩyo wakamũiria tawa ũcarie maguta maya no sisi kwarĩ thaa thita cia ũtukũ ũrĩa nĩ nduka ĩrĩkũ yarĩ hingũre gũtirĩ ũrĩa andũ acio mathiũrũrũkire atĩa ũgathiĩ ũkagũthagũtha nduka ũkareka kũhingũrĩrwo ũkagũthagũtha ĩngĩ gũtirĩ maguta nĩ mathirire ũrĩa andũ acio mathiũrũrũkire atĩa nĩgetha gũtuĩke hihi nĩ mekuona maguta kana nĩ mekwaga macoke ũhiki na no igua nginya maroka magakora mũrango nĩ mũhinge koguo roho rĩrĩa wa gũcerithĩria rĩ wa gũthiũrũrũka ndagĩka mũico rĩkora karoho gaka gũcerithagĩria andũ gũkinya irathimo-inĩ ciao na nĩguo roho ũrĩa mũingĩ mũno rĩu ũrathamaka bũrũri-inĩ ũrathamaka mũno kũrĩ andũ a Ngai nĩkĩo ũrakora rĩu andũ nĩ mathire mũno nginya makora hoi Ngai matarĩ hoi Ngai mathi mekora nĩ mathirĩire maũndũ-inĩ marathira maũndũ nĩ tondũ wa karoho gaka ũgakora nonsense uthiũrũrũkire waima kwanyu woka Nairobi wathiĩ Eldoret o gĩcaria ũrĩa ũgũteithĩka nĩ gũthi kũgũthagũtha tũtuka tũu tondu we no wambire wamba werigwo wamenya atiriri gwitũ no kwa gwithina uyu ri Kenya mbe ona nithaithe Ngai Kenya ni ora Ngai witu ekunjikira ndiguthi riu ringi Ngai nie ni ndakinya haha na ni ndakura Ngai ni ari ihenya riake ria na ihenya muno ria gukinyirira andu ake ria kurathima andu ake na irioka kumarathima ndahurukaga okaga na ihenya muno atengeraga muno guka kurathima andu ake weigua waikara Ngai-inĩ ndũngĩthiũrũrũka ũũ ndũngĩkinya mũthiro atĩ wathi gũcaria Ngai ndũngĩkinya gĩkuũ-inĩ atĩ wathi gũcaria Ngai aca onawe nĩ wĩrigĩtwo wĩ njĩra-inĩ ya airĩtu aya atano akĩĩgu aya mathire kwanjia kũgũthagũtha na rĩrĩa mũndũ akĩĩga kana rĩrĩa karoho gaka goka gũkũnyarira nonsense gathĩnagia mũndũ nĩ gatũmaga nginya mũndũ mũranwo na Ngai nĩ ũyũ gũthĩnĩka nona gũcererwo-inĩ gũkũ gũtũmaga nginya mũndũ mũranwo na Ngai ha orona Ngai ndaroka ugiana na meciria maingĩ mũno ugiana na kwamba guthi ureci ati riu we wi kanitha-inĩ na nĩ ũrona nĩ ũcereirwo mũno wamba guthi kũria nĩ wĩigua mũndũ he mũndũ thia kwa mũndũ mũko hau wamba guthi kũmũria kwamba kũmũhe mathĩna maku na ndũramũhe mathĩna maku nĩgetha agũteithie ũramũhe mathĩna maku tondũ nĩ wĩigua gwĩ kũndũ athiaga na no ende agũtware gathĩna gaka nĩ gathĩna kanyarirĩte na gakanyamaria ndungata cia Ngai muno no nĩ karĩ njĩra ya ũteithio nĩ karĩ njĩra ya ihonokero nĩ karĩ njĩra mũndũ wa Ngai agĩrĩirwo nĩ kumĩrĩra ndagĩrĩirwo nĩ gũtururĩra haha kana ndagĩrĩirwo nĩ kwagagĩra haha no nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtira maitho make na igũrũ ũrĩa Daudi aigaga tondũ ũteithio wa mũndũ wa Ngai umaga o kũrĩ Jehova Ngai ũngĩmenya thĩna ta ũyũ kora mũndũ wa Ngai mwire niĩ nĩ nyonaga gwitũ nĩ kũrĩ mathĩna maya niĩ nĩ nyonaga itũra ritũ nĩ rĩrĩ mathĩna maya niĩ nĩ nyonaga andũ arĩa mandigicĩirie nĩ marĩ mathĩna maya tondũ roho ũyũ nĩ ũtũthiũrũrũkire mũno ona ũgĩkora famĩlĩ ĩmwe ũraigua ĩrakua nĩ mũrimũ wa cukari ũyũ ndũmenye nĩ roho ti mũrimũ ona ti lifestyle tete nĩo maraikara tete nĩ kĩrĩa mararĩa othe marakĩrĩa o irio imwe andũ amwe gakoraga famĩlĩ ĩmwe ĩrakua nĩ cancer fulani ũyũ nĩ roho
na ni wagwe ni kumenya karoho gaka ri ona nduiguaga he family mo iguaga ekua ng'ani agikua June ng'ani akuite June ng'ani akuite na rumu etereire rumu ha metereire ino ni June ingi rumu etereire othe rumu thitokite pio family ino ru yothe iraiga ru twi June ini iria guku gwitu gukuagwo uyu ni roho na ni roho wa muhikania gucererwo akaga guka maida maria mekwagiriire tondu korokire maida maria mekwagiriire matawa mothe mari makanu matawa mothe ni mari na maguta no ruto ni agicereirwo no nginya matawa mamwe mangihorire wari kuria kujurie wa seragirwo ni agiokite mathaa maria magiriire agiokite maundu ma makoragwo nigetha twambe tumenyege atiriri ni kuri maroho tukoragwo tugiikarira na ti maroho ma kawaida ni maroho mokaga gutunyarira ni maroho mokaga gututhinia na ndakwa riria maroho ma moka nonsense ndakwira ni matumaga nginya mundu morano na Ngai na ni ndirenda witikani hamwe na na ni ngwenda tuthomere mundu wa Ngai nigetha mundu wa Ngai agathi na mbere na kumenyaga ati kwi maroho magiaga andu a Ngai na mako onokorano na Ngai completely niguo pio tondu rio githire kwago ri riria wathi kugutha mirango ino gucaria maguta moteithio mangi hau andu niho moranagirwo na Ngai hau niho kirathimo kia Ngai ngiguthekagira hau niho we roho mutheru wa Ngai akweheragira ungikorwo teiguite agikorwo ndukwihoka Ngai ha niho andu aingi muno ndakwira moraga ugakora mundu rari mwitikia mundu turite Ngai-ini mundu koretwo tungata-ini inda ria muico ni morano na Ngai na ni kiha kinene muno ni gucererwo ni roho wa gucererwo ni muru muno roho wa gucererwo ni muru muno utuma mundu age mwihoko utuma mundu age kirigiriro magathenganirwo na Ngai ni horo wi mandiko-ini kuguo andu ni meigue na ndakwira wona mundu akiura waigua andu marakwira ni gucaria Ngai waigua andu mathi kuhinga thiku icio 40 irehingwo ni maguta mathiete gucaria tondu matawa mao ni mahorire tondu matiehugurite thutha mambe mamenye kuria mathina mao marauma kwe bata guikara ukamba ukarora muturire waku we ukauthurima na kini ukarora tumaundu turia tukoretwo tugicokera turia tutari twa kawaida tondu he maundu namo mecokagira maundu mega tondu o turia na ni tuko tugithoma o turia tugayaga maundu mau tuge maundu ma generation moru ri ona ithuno he kundu kwi maundu mega kuo muru iguo no ukorwa gikara akiroraga kurora wirore rora family yanyu rora nyumba yanyu rora itura ryanyu muno koragwo kimenya ni karoho kariku gathamakaga itura-ini riri no ngimenya wetiga kwenda kuingira hau andu acio maikagira andu acio itura tiga kwenda kunyitwo migwate ni uthamaki ucio uthamaka kwanyu uthamaki wa Perezia andu etikiritie andu kuohoka kana kwaririo kana gukinywa ni wega wa Ngai na nikio nginya Danieli arathaitha Ngai thiko icio ciothe uthamaki ucio unyitite muraika gucererwo thindiraria oro wa gucererwo muraika anyitwo migwate thiko 21 o hindi no ni hindi no higa yes kuria na ariaga irio cia thiko 21 muraika eriera-ini Danieli akihoyaga Ngai uracia thiko icio 21 wi mundu tari umiriru ndungitobora ugukorwo thiete thi gatoga ugukorwo wonete kunyamarika ugukorwo wonete guthinika ugukorwo wonete minyamariko iria uragerera handi hakwa niho andu aingi muno moragira niho andu aingi muno mathirikagira tondu matiotaga guthi na mbere ta Danieli guthaitha Ngai na kumweterera na kumwihoka na kumwira ni kuri undu mwe njui ni ati we Ngai no guka na nikiona Danieli athaitha Ngai muno nginya muraika Mikaeli agacuka iguru akarwa no thamaki ucio wa Perezia Danieli agakinywo ni ndumiriri ya Jehova Ngai kumiriria gweterera Ngai tondu ugithaitha Ngai ukihoya Ngai ugitungata Ngai ni ati anja no sis Ngai no agoka Ngai ndagitira ona kono gucererwo ni guka Ngai ndagitira Ngai no agoka Ngai no akahingia undu uyu na nikio akoragwo amurite ndungata ciake nigetha wakinya hau ri ndungata ya Ngai ikuhoere wakinya hau ri ndungata ya Ngai iguthaithanirire igwitirie kirathimo kiu na gutari nganja kirathimo kiu no gigukinyirira no uri ona wega wa Ngai murango no urihinguka ni thutha wa gweterera Ngai ni thutha wa kwihoka Ngai no ni ndakwa Ngai ni kana ihenya muno guka kurathima mundu wake guka kuigwa kiriro kia ndungata yake Ismaili me kuria weru-ini mena mamu ao ri he andu akinyire mai magithira ni mathirire makiaga mwihoko
makiaga kirigiriro makiaga ndonge mangiekire ni akinyaga handu ta hau no ni atiriri Ngai witu ni okaga gutire mai gutire roi hau gutire nyumba mangiahire mai handu ngieja mari weru-ini no ni ndakwatiriri riria mundu akinya hau ha gucererwo waga kurwo ni hinya weterera Ngai ni okaga andu agutire ndonge mekire Ismaili ni kurira aririre mamu ao Hagai akimuthengera nigetha ndakai kuona mwana wake agikua Ngai we mwene agiuka gututhura githima gia Ismaili gitire kiahwa nginya umuthi ono umuthi akiri Ngai watuthurire akiri Ngai wakienjire we mwene ke Ibrahimu ni Ibrahimu wenjete na nikio giakinye githikwo ni thu Isaka muri ura wari wakirikaniro ona kerere araukire asienja kwanja asienja Ngai githikagwo ni thu yes no kiria tondu wa gwita Ngai tondu wa gweterera Ngai onokuru nigo gucereirwo tondu mwana agiakinya ni kurira agiakinya ni gutigwo agiakinya ni kuhatirwo handu ni mamu ao haimo hacerere mamu agithinitie agakinya muico uria muciari ahurithanagia meciria akahurithania meciria akona riu gutiri undu ngingika niguo agakinya muico akona mwana oni ngumuhatira haha njoke ni thenge arire akuirira haha tondu riu niona Ngai ni acereirwo no ko Ngai ni aceragirwo no ariuka na ndaceragirwo okaga ihinda riake riria riagirire we ni worehika ukona Ngai kataroka we ni worehika ukehangia ugethenia ugetungumania muno no ajani ati uratiga Ngai o haha ukaimagara ugathi kundu kunene no Ngai ari o haha we muririre tu muthaithe na ni egugututhurira githima wow Wereru wa Kameme TV twethi na bena kwaniria na Reverend Monica Then thori horo wa maundu maria marehaga mihinga thini wa miturire itu maria mageragia tuthere maria mageragia tukinyukie ikinya riu ringi tondu mubango wa Ngai wari tuthi na mbere guikara tugitheremaga na tuciarana tuguciarana nginya maundu-ini maria mothe tureka no he maundu mokaga magatunyita migwatene mutakiriria muthenya wa umuthi na tugithiaga na mbere rigana na gukunengeria ciringi 300 hau thini wa M-Pesa yaku ni njira huthu muno makiria 570 31 account nime wikira kiugo jaza na wikira ciringi ciaku 99 gakunengeria ciringi 370 31 account nime kiugo ni jaza ciringi ni 99 ni ciorehotanira na tugithie na mbere thini wa ikereka riri ngunengeria ahotani eri shekeri icio no ukorwo wi handu hothe wihotanire mbeca icio fatani ugerie munyaka waku 570 31 account nime wikira kiugo jaza na wikira ciringi ciaku 99 Kenyan shillings ugakorwo wi muhotani he undu rageria gwikathini wa muturire waku ukona totarahota he kasai corona kwanyu gathi na mbere yako agicokagira maundu mau ni muturire twi na hinya na twi no hoti tondu muthani atuhete wa gutuanga maundu maya na tuture our best lives tondu uguo niguo Ngai angienda niguo githima kia Ismaili giatuthurirwo ni Ngai no githima kia Ibrahimu na Isaka ni kwenja mejete githima kia gututhurwo ni Ngai ni gituraga andu a marehangia ithima ciao no ithiko no ihukio tondu we niwe wehangia no irihwa we akirwa wathi gwicariria no Ngai angigututhurira githima giake wamweterera ri githima giake gitikahwa ungieterera Ngai onoko no na miaka eno kethirire muno tekugia muci Ngai oke akuhe muci no sisi ndukerira ti ukurugama ti muci ungituma ucae ti muci ungithi wage mwana tondu wetereire Ngai riria Ngai okire agigututhurira githima we ndugacaya we ndugethumbura na we ndugethia no wajia kwihangira haha wajia kwiyenjera we ithima ciaku ithima ici no irithiko ithima ici ni ikuhwa mai akirwe we acaria kuria we ukwenjera wakiona Ngai kacereirwo wakiona Ngai kataroka wakiona Ngai kataraigwa mahoya maku riu we wajia gucaria riu ni ona kabanyime ke onoko-ini giki ona Ngai ndanjiguaga gitumi ni tondu we ni urona Ngai ni acereirwo no ni ndakwira kindu kia mbere ni ati Ngai ndaceragirwo riria wamweterera ha kana gaka kaigwo ha kana gaka gathinikirwo ha mamu ao athenga Ngai oka atuthura githima ona umuthi uyu gitire kirioho andu acio ni watongu muno andu acio ni atheremu muno andu acio ni matanogaga andu acio ginya riu ni ithu maratuheirio tutuika ngombo kwao tondu githima giki ni Ngai wenjire gitingithiko ni permanent gitingithiko no iria ithuĩ twĩyenjagira ni ithikagwo tiga kuhanga guthi gucaria ithima
tiga kwanga guthi kwiyenjera ithima ciaku eterera Ngai tiga kuona Ngai kacereirwo na ndakwira kanya-ini kau we uthia kuona Ngai kacereirwo ugathi kwihangira hau nio muranagwo na Ngai na mukoranwo na wega wa Ngai mweterere caria Ngai caria andu aria mamuritwo ni Ngai caria andu aria metitwo ni Ngai andu amaitirio maguta ni Ngai maguteithie uria ona ihonokero riaku kana riuriro riaku uria marietinia karurira gaka kana kamuri gaka kana karurigi gaka gatura gatiganagirwo thiini wa nyumba yanyu Samueli wa mbere 13 niguo kamwari ka 8 nginya 14 13 kuma 8 nginya 14 niguo aya tuguthoma Samueli wa mbere tugithii na mbere na ndereti itu haria 13 1 Samuel 13 kuma 8 nake agigiikara kuu mithenya 7 ota uria ihinda ria Samueli atuite riatarie no riri Samueli ndaigana gukinya kuu Giligari nao andu magikiharagania makiuma hariwe nake Saulu agikiuga atiri ndeherei indo cia ihaki ria njino haha ona cia magongona ma uiguano nake agikiruta ihaki riu ria njino na gugikinya atiri ati o kahinda karia akorirwo arikia kuruta ihaki riu ria njino na gwikinya atiriri o kahinda kau akorirwo arikia kuruta ihaki ria njino ri atiriri Samueli agikinya ho nake Saulu agithie kumutunga amugeithie nginya 14 nake Samueli akiuga atiri he ni atia wagika riu Saulu agikimwira atiri ni kuona nyonire ati andu mekuharagania maime hari nie nawe waga guka ihinda riria riatuitwo nao Afilisti ni mecokaniriirie o kuu Mikimashi tondu ucio ndoiga atiri riu Afilisti ni meguikuruka moke magore guku Giligari na ndire ndirathaitha Jehova niguo twitikirike niwe undu ucio niguo utumire undu ucio niguo utumire ngiririe gwika undu ucio ndaruta ihaki ria njino nake Samueli agikira Saulu atiri niweka undu wa ukigu muno ndunamenyerera ria Jehova Ngai waku riria agwathire ni undu riu Jehova ni agiahanda uthamaki wake thiini wa Israeli uture tene na tene no riri riu uthamaki wake ndungitura Jehova ni ecaririe mundu uria mangiiguana nake na Jehova ni atumite munene wa gwatha andu ake ni undu we ndunamenyerera maundu maria Jehova agwathire. Thank you. Ndakwira umuthi twari uhoro wa gucererwo Samueli ni acereirwo gucererwo ni gwati munene muno Samueli na niamba gwetererwo tondu mari kiriko na Saulu thi munjeterere no thutha wa kumwetera thikũ iria marĩkanĩire nake na thaa iria ekwagwo nĩ gũkinya agĩkora Samueli ndanakinya ũrecia Saulu agĩgekirie atĩa igongona rĩ haha kĩrĩa tũrabatara kũruta kĩ haha na nĩ ndona mũndũ anjetereire oke arute rĩ nĩacererwo ti gũkinya atarakinya nĩacererwo nĩ gũkinya na hindi o tiakire na thimo muri etiriri ukinyete ha utirire ona akiona already ni atirire ndaroka tona mamwetereire no menye kira kira tumegongona ire rutwo ni tondu kwina bara nene muno kugo na Saulu athite gwe Samueli nigetha Samueli oke arute igongona nigetha at least bara eno ri ihora horere nigetha uru wage kumakinyirira no riria mamweterera thiko iria meritwo ri nginya muthenya wa muico ri Samueli ndari arakinya kugo no mucerere na niho ndakwira riria mundu ona Ngai ni acereirwo muno niho mundu moranagirwo na Ngai pio niho maundu ma mundu na Ngai moranagirwo ugakora mundu ni mona kumia ka 40 no ru mwaka wa 41 ni wona Ngai ndaroka Ngai ni atirire ukajia kwihangia ugathie ukarwara mukingo ugagikua ugathie ukona mathina maria mangi maundu tondu hau niho moranagirwo na Ngai kuona Ngai kacereirwo ndoka kuga atiriri Ngai ndaceragirwo ni ahete andu ake kanya ga kumuthaitha na ga kumwita Ngai agetika na agakuhingiria undu uria murikanire nake Saulu onire Samueli ndaroka tondu thiko ni thirire mathaa ni mathire na kiria gikwagwo ni kurutwo igongona ri ki haha wewe haha we no ni cicio rega atiriri kaire barendia ukagwika atia igithie to guthinja mburi eno igithie to kuruta igongona na ni ndikionaga kugo maundu maria Samueli agika ri ona ni ndagithie to hota gukimeka
riria mundu orwo ni hinya niekaga maundu mangituma moranwo na Ngai niekaga maundu mangituma Ngai arakare. Saulu riria onirio guo na akiona ona andu ametie Samueli ni mathethuka ni manjia guthie ni mamweherera riu akiona ni wega ambe arute igongona riri tondu mundu wa Ngai ni acereirwo ni guka. To ni urona thikũ iyo rahetwo kĩrathimo nĩ gĩgũka nĩ gĩikarire mũno nĩ gĩcereirwo mũno na nĩ ta ndahenirio kai mũraika ũcio kaigĩte atĩa kai mũnabii ũcio warathĩte karathĩte atĩa ithe ndaigĩte mweri wa 5 na ithe tũtikĩrĩ mweri wa 6 koguo rĩ hau atiakĩrĩ Ngai ũkanjia kwĩhang'ĩra we mwene hau Ngai akarakara kanjia gwĩteithia gwethera ũteithio ũkanjia kũmenya njĩra ingĩ. Saũlũ oire igongona akĩruta no tareke ngwĩre nĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kũrĩruta nĩguo Samueli agĩkinya. Samueli akinyire amũririe ĩkai weka ũndũ wa ũkĩigua atĩa kai weka ũndũ wa ũrimũ atĩa we ũndũ ũyũ weka nĩ ũndũ ũrĩkũ ndunĩka ũgi nĩ tondũ wa kuona mahinda nĩ mathirire mũno mahinda nĩ macerere mũno nĩ gũthethũka rĩu nĩ athethũka we mwene tũkĩgũa nĩ gũthethũka kai twĩkaga maũndũ maya nĩkĩ nonsense kai tũrathiĩ nginya mabũrũri ma nanja gũcaria maũteithio maitũ nĩkĩ nĩ gũthethũka na kuona Ngai kataroka karoho-inĩ karĩa ngũrire nĩ gagũcererwo no na kono gũcererwo mũno nĩ atĩ anja nĩ atĩ Ngai no egũka na nĩ ngũrire Ngai nĩ arĩ ihenya rĩake mũno rĩa gũka gũteithia andũ ake ũngĩeterera Ngai onoko nĩ ũkuonete njĩra ya gũthii tarasisi Ngai no arĩ gũtwara kũrĩa abatarĩte nĩ gũgũtwara no rĩmerio no arĩ gũtwara na ndegũgũtwara kahora no na kona woneka wina miaka 30 miaka 40 tamakageria gukuhe muthuri na akuhe ciana nginya gukira zaikire na miaka 20 oke omo overtake to ni Ngai woka ni ari ihenya riake ru aguthuraga mundu wake nario nigetha amukinyie kirikaniro-ini na kirathimo giake. Saũlũ ndaigana kumenya ni mundu wa Ngai umwirire amweterere we niehika ni aruta igongona hithia no menye igongona ikwagwo ni kurutwo ni Samueli arama ũndũ ũrĩa weka nĩguo ũndũ ũrĩa wĩna ũrimũ mũingĩ mũno nĩguo ũndũ ũrĩa mũru mũno warĩkia gwĩka ũmũthĩ na kuma hau Saũlũ na Ngai makiumanwo atĩ Ngai nĩangĩahanda ũthamaki thĩinĩ wa Isiraeli nĩangĩakũhanda we no rĩu nĩ ũndũ ũguo weka nĩ tondũ wa ũrimũ ũcio we weka nĩ tondũ wa mĩhang'o ĩyo mũndũ ũratwĩrorera enayo nĩ tondũ wa kũu we wĩrirĩirie gũthi ũkaigua mũndũ ekũhũrĩra thimũ atĩ niĩ nĩ nginya mũico ndenda kwĩruta muoyo ũrimũ ũcio nĩguo ũratũma andũ moranwo na Ngai ũrakinya kwĩruta muoyo no nĩ Ngai wa kũrehire mũhuro wa riũa na nĩ akũigĩte mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe no tondũ ndanagwĩkĩra ũndũ ũmwe tondũ nĩ wagĩte wĩra hena maũndũ aranyua mũthuri nĩ arorũra tondũ ndũrĩ na ciana yani we wona kau kamwe niko karatũma ũhũrĩre mũndũ wa Ngai thimũ kuma ndegwa nginyĩte mũico ona ndĩrenda kwĩruta yani icio rĩu nĩcio ciugo atĩ Reverend ndegwa ndĩ mũico piũ rĩu ndegwa rĩu ndĩrenda kwĩruta muoyo nĩ ũndũ ũmwe tu Ngai onaga ũrimũ ũcio mũkaimanwo na Ngai tondũ biacara nĩ ĩragwa tondũ nĩ ũrorete ũratahwo kue githĩ ndũgũtahwo no tũre thĩ mũico waku nĩ gũtahwo matigũtaha muoyo ũraingatwo ũthiĩ rĩu ũkue rũciũ rĩu haha nĩ gũkua gwaku gũtirĩ na mũtũrĩre ũngĩ thutha wa kũingatwo gwaku gũtirĩ na mũtũrĩre ũngĩ thutha wa kwaga mwana hau nĩho mũico waku rĩu atĩ rĩu haha rĩu nĩho ũrahũrĩra thimũ na kwanza ona ndũramaka we ũroya thimũ ĩno kwĩra mũndũ wa Ngai rĩu niĩ ndĩraigua kũmũmakia ũrera mũndũ wa Ngai ũguo rĩu egwĩka atĩ ũngĩ we nĩ kũhaũra mũndũ wa Ngai nĩguo gũkĩrĩndwo nĩ mayo matini ũhũrirwo nĩ andũ ta acio mũthenya andũ ta atano nĩ mahũraga ũyũ matũhũragĩra piũ mũgima matũhũragĩra mũno atĩ rĩu niĩ ndĩ mũico rĩu harĩa hangĩ ndaigua ũndũ ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ ndaigua ka njagĩrĩirwo atĩ no kwĩruta muoyo rĩu ũrera mũndũ wa Ngai ũguo nĩkĩ haha nĩho mũico waku Ngai arora ũrimũ ũcio wa Saũlũ Ngai akĩũranwo na Saũlũ no aũranwo na Saũlũ tondũ Samueli nĩ ekire atĩa nĩ acereirwo nĩ gũkinya karoho gaka kandirĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthaitha Ngai witũ mũno gatige gũtawara maica maitũ rĩrĩa gatawara maica maitũ nĩko gatũmaga andũ aingĩ moranwo na kĩrĩra kĩa Ngai nĩko gatũmaga andũ aingĩ moranagwo na wega wa Jehova Ngai karoho gaka kandirĩ ndahika mũci wa mbere nĩ ndaingatwo nĩ ndahika wa kerĩ nĩ ndaingatwo nĩ ndahika mũci wa gatatũ nĩ ndaingatwo ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akinya mũico haha nĩho Saũlũ akinyire mũico
na iria kinyire muico nduria ekire ni kuoya igongona riria Samuel kwagwo ni guka kuruta akiruruta na kiriria ari rutire Samuel agikinya na akimura urimu uria weka watuma nginya Ngai athengie kiria arabangite gugeka thiini wako na kana gikoragwo a lost nene muno ikana kurirwo kunene muno tondu no ki imagine wikarite weteire tuga miaka mingi no ugeka tu kaundu kamwe tu korimo na nikio sawa etagwo no wahoire ugi ni Suleimani no akiwa mwathani tuhe ugi tondu imagine weteire miaka iyo yothe then muthenya wiki kaundu kamwe tu mura no completely tondu ni kuri andu Ngai witu akoragwo amurite aguthaithanirira kadire kau ni kuri andu Ngai akoragwo acagurite aria bagwe ni guthi kumathakirira kurio nigetha makwire ugwika u nigetha gathina gaka gaguthengire ungiaga guthi gucaria mundu uyu wa Ngai ni ugwitongoria nawe witongoragia ugathi guthinja we mwene ha ni o mukuranwo na Ngai koguo ha ni o nake Ngai witu egukwira nie ni ndathengia uthamaki thiini waku na ru uthamaki uyu uri ni ndagutwara kwa Jesse nigetha Ngai unengere Daudi atuike muthamaki ithenya riaku na nginya ru Samuel uyu oka guguthaithanirira uguo niguo moranirwo no thamaki ni undu wa igongona nginya Samuel uyu oka kumuthaithanira eragwo atiriri atiriu tiga kuririra Saul ringi tondu uthamaki ni ndiuthamite wake na Ngai unengera Daudi muru wa Jesse urimu uyu twikaga kuona gucererwo guthi kuhanga guthi guthiururuka one as in odomwe tondu ndiaga tari maundu na thiko mugwanja ithitugwa waiga thitugwa maandiko meteire Sam ni makumweteire ihinda imagine ni mamwetereire na nginya ni mona riwa rirorire guthua ritanathwa ri na andu ani magithenga andu aya maretige Samuel akinya matiri haha ri undu ajagwo ni gugika ithe ndirikiruta igongona riri ha niho turoranirwo na Ngai kadire-ini gaka gwika maundu maria ithui tutari ahe kanya ga kumeka tugathi kwihangira tugathi gwithethukira tugathi gwithenia tugakora ni tweka maundu maria matagirire muhikania ri warorete guka na matawa maitu marorete kuhora tugathi kugutha mirango Rev Goda twari tondu oigire maundu kihumo kia maundu maingi maria mecokagira thiini wa miturire itu mako maimarite na hiki mucii na ni maingi maundu mamecokagira ni maundu matari mega no oho ri ni gukoragwo na irathimo na tondu twagweta Suleiman njuragia atiri niki tuthinikirio uguo tondu kariki tutagaire utonga na ugi wa Suleiman no twagaire mehia ma Adam na ndikio turoka kuga atiriri taru muthe turaiga atiriri turenda kumenyithia andu aya maraga ugi ati ndungikindiria kanitha emwe urathi kugutha tunyumba tuingi piu ndakwira wakamwire andu aya mone ni ugi curu turenda kugaya ucio riu ai na Suleiman ri akiguru turagaya umuthi kuma nyumba ino gwetereirwo muhikania tondu matawana mahora maguta tunyumba tu tuothe andu amamba guthi kugutha ri ha niho muranagirwo na kirathimo na niho makora muhikania ni okire na mirango yahingwo tondu riu we umenyire anavia muranga othe wamenya anyahururu wamenya anaikuru araikipia gutire kundu tahungurite gutire kaunti utanite nginya riu twekiribi o tukiguthaga shakaora turathirira riu kuu ni tunyumba turathi kugutha tukiuria ka kwi maguta ndagika ya mwico tukaga maguta tuguka kurora muhikania hindio niguo turoka kuririkana ni twarire kwa Ngai ni twaimire njira-ini cia Ngai tugathie tugakora murango ni muhinge nginya riu kirathimo kiria Ngai ari aturathime ri gia githengire thiini itu na gigitwarwo kwa Jesse na gikinengerwo murio Daudi na gituo muthamaki o tukiguthaga mirango eno o tugithiururukanaga riu twikiribi twi Uganda ni tuthire kunywa tumai twi South Africa yes nginya ukaiguaga nginya mabururi mangi atungati aria matungata mabururi mangi ni maheanite huduma ya andu a Kenya ndio ria mari aingi muthenya wa Kenya na ti guku gwitu ni nja ya Kenya ni mahetwo ru muthenya wao ni uria maingihire tondu anga ndeciria thina uria munene muno wi guku bururi-ini witu wa Kenya ndethie nja wa Kenya kugutha tumirango o kuria guothe waigua ni uthire kugutha
o handu hothe waigua ni uthire ni urenda kumenya kuu kugagwo atia kuu kwiragwo atia wakamuiria uguthagutha tumirango tutu kiheo kiria urai nakio ni githirire kirathimo kiria urai nakio ni githirire nyumba yaku ni thiri tondu urenda muthuri urathiite Uganda gwika atia thiku ithatu tondu wagikinyire mande na huduma ya andu a Kenya ya Uganda ni ya Thursday Rwage kwihariria ugoka kwira muthuri waku ariku huduma kugutha tumira tumirango tugicaria maguta tondu turana muhikania Kai acereirwo niki ni guka nduka gukwira Ngai ni eguka ndegucererwo ni guka karoho gaka karurigi gaka niko karatuthinia ndakwira taru ungithi ha town urore ngari cia guthi na Kilifi na Mombasa ni ugukora ngari yo hari rero stage ya gucukira ni ha muhunjia fulani ni kanitha wina huduma fulani ukirerwo urenda ngari cia guthiku uthome kibao kiu kiaragia na huduma na kanitha fulani kundu tungithi kuhoya kugutha gucaria maguta landmark ni kanitha ni handu tungithie kugutha murango turore ka kwi maguta mekete atia matigaririre niguo gwati uria munene muno nonsense uratukora na hiyo ukautha ti mirango yothe ya andu a Ngai miuru tondu no ugicemanie na mwega no ningi thiko ici kwina andu a maheni na mathara no niho andu marorira kwina ugwati ndungiafford twakwendia maguta ma tawa ndukae kuhora no uthi ukore ni maguta matukanie na mai ni maguta matukanie na nditheru ugwati ugukore koguo ni wega ona ugithi kugutha nduka ya mundu uria oi ni endagia maguta ore njua twihatikeire tondu wa riri ogataga gacagacainiro ya gweterera rimwe mundu no akoina ina position ya kwira Ngai at least he sign no uroka tondu kaingi ri ugikinya taru meteire thiko 7 hatiari na ndariri Samuel ni aroka airetu aya metereire 10 hatiari na ndariri muhikania ri no arika atia no ariuka at least hakoragwo na sign ndeke ngwire nonsense Samuel ni maritie wega muno na Saulu mari kiriko yes ni ngoka airetu magiuka na matawa mao ma maguta ri ni moe no kuri moka gweterera muhikania ndenda kuga atiriri mandiko mega atiriri Jehova Ngai ndaceragirwo ndahiuhaga na ndacera anja ni ati ni wariuka bata ni gweterera Ngai bata ni guikara maruini bata ni kuhoya bata ni kwihoka Ngai witu no ariuka na igaga atiriri gutire mwana ungitia ithe mugate wa muoyo amunengere gikumba kia ihiga kai we wititie Ngai ri urathangania niki Danieli ri nioi gutire mundu wari ona ino ndura Danieli ecukeirwo nigetha ikio irima ria miruthi ino kwari kuhoya ino uguo tondu Danieli ari andu aria ahoi muno gutuikaga niwe wari after God's heart niwe wethaga Ngai muno ari muhoi muno no ni ahoya thiko ya mbere ya keri ya gatatu imagine 21 good days na Danieli ndorirwo ni hinya ithuĩ turagera maundu-ini maya tondu tona Ngai kacereirwo muno Ngai kataroka Ngai no ariuka witauke menya niki giguthinagia menya niki gikunyamaragia semania na mundu ungiguthaithania na mundu gukuhoera na mathina maku hindi Danieli ahoya no wehingaga ni hindi ariaga ndariaga nyama 1 days ariaga indo cia mugunda ona Esther no wehingite onake ya Esther sigana ni 14 ka Esther ehingire ida ria thiko ithatu oni ithatu ya kiari ithatu ya kiari ithatu ithuĩ turorira haha uyu Danieli nio yari ndaihu muno yes na Danieli ari andu aria ahoi muno no waigua muraika ni atumirwo no muraika ni munyite migwate riera-ini no ni tondu wa guthi na mbere na guthaithana kwa Danieli ri muraika uria akirwirirwo Danieli agikinyirirwo ni ndumiriri riu ri reke tutige kurwo ni hinya reke tutige kuringaringa tumirango tutu muno tugicaria maguta inde ria kuringaringa tumirango reke irikinye muico riu tweterere Ngai tondu Ngai witu ni eguka ona tuona kai tucereirwo tuona kai tutarahingirio tuona kai tutarekirwo reke tweterere Ngai tondu Ngai ona twetereire ona tuona twaga ndariri ona gwatu kureka ta Ngai akirite kindu turinyitagirira ni haria augire no ngoka no Ngai witu no ungiritokete Samuel no aroka muhikania no ari tiga kuruta igongona tondu we nduri mukinyu wa kuruta igongona tiga gwika uguo rona ka wagwa ni gwika tondu we nduri mukinyu wiro wagwa ni kurutwo ni kuri andu amamurirwo gwika uguo ni kuri andu amamuriirwo gutuma kirathimo giaku kihiuhe
nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai acagũrĩte agũtũma mathaitha Ngai agoka na ihenya mũno agagwĩkĩra, na nĩ ngwĩrire Ngai nĩ arĩ mwĩkĩre wake wa maũndũ na nĩ ahiũhaga na ihenya mũno gwĩka. Ya wetha Hagai agĩe mwana na Ibrahimu o gũthethũka. Yes, gũthethũka-inĩ gũkũ kũrehaga maũndũ moru. Ũngĩthoma maandĩko, gũthethũka-inĩ gũkũ maũndũ marĩa kwaneka kũrehaga maũndũ moru mũno. Kũu no kuo gwatũmire Ismaili akonekana atĩ niĩ nĩ ndona Jehova kwaga gweterera Ngai. Oya mũirĩtu wa wĩra, koma nake mũgĩe mwana nake. Rĩu ningĩ magĩa mwana nake ningĩ yombũkĩrĩra. Rĩu nĩ ndagĩa nĩ wakwa wa kĩrĩkanĩro ũyũ mũingate. Oho nowe mũkũmũingata. Nĩguo tondũ wa gũthethũka, reke tũtige gũthethũka. Nonsense. Tũrorĩra gũthethũka-inĩ gũkũ, tũrakuĩra gũtheithũnĩka-inĩ gũkũ. Haha nĩho maũndũ maitũ marathũkĩra, haha nĩho maũndũ maitũ maracenjeria, haha nĩho tũrekora handũ harĩa hatagĩrĩire. Na ndakora wona twekora maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire rĩ, tũgekora na merirwa, tũgekora na maithori, na ikorwo nĩ ndoĩ, na ikorwo nĩ ndakuĩte maguta, ikorwo nĩ ndetereire, korwo nĩ ndarĩ na maguta mangĩ gacuba, mũikania angĩokire angorera. No rĩ tondũ wa gũthethũka, tondũ wa kwaga gweterera Ngai, tondũ wa kwaga kwĩhoka Ngai, tũkagaga tũgaturura, maũndũ magatũthũkĩra mũno. Nonsense. Na hau nĩho ithuĩ tũkinyĩte, haha nĩho kwanja ta Kenya ithuĩ tũrĩ, na ndiĩ kana hihi nĩ ta Gĩkũyũ mũno. Nĩ kũru. Haha nĩho ithuĩ tũrĩ gũthiĩ gũcaria maguta, tondũ nĩ tuona katũcereirwo mũno, tondũ nĩ tuona katũtarekĩrwo, tondũ nĩ tuona Ngai kataroka. Rekei tũmenye Ngai nĩ aroka. Haya, twambe tũikĩrie nĩgetha tũcokererie tũthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri ĩyo njega. Kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra nĩ kiugo kĩu atĩ Ngai no aroka. Wahota kuona dalili, wahota kũigua gũkirĩtwo mũno, no rĩrĩa wetha ũteithio na njĩra ciaku, hau nĩho maũndũ mehagĩra. Twambe tũikĩrie o hanini tũkunde tũmaĩ tũgĩre nditi, nĩ tũgũcokerie kahinda gatakĩrĩ kũraihu na njokerie na mũhotani witũ wa gatatũ ndĩmũnengerie 300,000 Kenyan shillings iria ingĩkorwo i ciaku. Twatogerie mũnyaka wa kwara thĩinĩ wa 570 31 31 akaunti mwĩkĩre kiugo jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 99. No kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ matuka-inĩ tũcokerie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Kameme TV. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Family ni kujengana, muturire ni gutwarana hamwe, gukura hamwe na guteithania, kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro o mundu na uria ungi. Family ni kurugama na uria ungi nginya mwisho. Nikio twi haha guguteithia gukuria biacara yaku na njira ya gukuhe loan, mieke ya kuonjorithia, kuhuthia utungata wa bengi, guguthondekera mieke ya gucemania na onjoria angi na mangĩ maingĩ. Cera rũhonge-inĩ rumwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank ĩrĩ rungu rwa Central Bank of Kenya. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuwehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB.
nyitanagira nanie DJ Kariz nanie Wangari wa Macharia o muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano kurehera tabarĩra wendete ya kurekereria kodi Kameme TV kuma thaa 4 kinya thaa 6 itia waku turuthie tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rũĩ Ndire mucemanio na ndĩra kinya tene Ndire mucemanio na Agoko thiini wa Kameme TV Thursday no njega tugithi na mbere gukorwo tugikiaraniria na Reverend Monica Thiani twario bata wa gukorwo mundu agieterera ngai iria kuroneka ta kwina delays iria kuroneka ta ngai acereirwo kana iria kuroneka ta kwina tumaundu thiini wa muturire waku tuna wakugiririria gukorwo ugithie na mbere maundu mau ugithi he ndungata ya ngai ni kuhota gukorwo agiteithia kumatauko na kurwa bare yo tukigira thiini wa ikereka riu ni tukurika hau he solutions maundu maya wa mona na wathi kwi ndungata ya ngai wagwo ni gukorwo mugika atia nigetha tugitigirira ati ni twaikara miturire migashiru iria ngai atwendeire tuture itondu ngimatanagioka gukiya na gukiharagaria no tutarakinyukia hau ni gunengeria shekeri ciringi 300 ririka no turia ngwiririe ni njira huthu muno na gutire mundu utari na mweke wa gukorwa akihotanira hari thini wa M-Pesa paybill ya 5703131 account ni mkwandika kiugo jaza na wikira ciringi ciaku 99 nicio irakuhe mweke wa kwihotanira ciringi 300 Isaac Karemi niwe muhotani witu wa 300,000 Kenyan shillings na ni gukorwa kihotania ngiri munengerie shekeri ciake rucini ruru rwa umuthe Isaac we mwega ene kwa vyo we mwena uriku Naikuru kuhana atia pina ba kuhorera no kuhorera urutagira mwena uriku ni atia wikaga ya town guana tuku umuthi dinaigira ndunaigira umuthi karambia guthuka ni boy pole nikaguthukio geresi no ugeragia myaka kora mwena wa jaza no wageria kai ndakondakia no hotania ciringi 300 Isaac ndagwalani kajeria mo niguo sofa ngiri wako kakiroko giki yes kai hakugeria gwitia ugo ngerie ukire muhotani wa ciringi 300 ukioe ciguteithia no gicokererie wira kai ndiagithotia ngaro karibu sana ukigea na muthenya mwega ndi geithania ku Naikuru igukwithani asante sana cio ni mundu gwitwa Isaac no akigwa 300,000 Kenyan shillings ikiri ciake akihotanira nithi twagikorwo tugigithie na mbere koni ukunyitanira ni thuikere karia mbere ni twarika na njira ya urikiru ugwati wa guthethuka ugwati wa kwaga gweterera ngai oke na otwikaga ni okaga na Reverend aturirikania tunyitagirira kiugo giake uguo ati ndahiuhaga ndaceragirwo okaga ihinda riria riagirire niguo kiu nikio ire tumena kioguo niguo ungimenya uguo ndugathethuka na wongania na giki ati gutire mwana ungitia ithe mugate wa muoyo amune gikumba kia higa gutire mwana ungitia ithe kiunguyo amune nyamu ya thi kana mwitie itumbi amune kangauru imagine twahirwo maundu mau matatu kumenyithia ati kiria giothe wetia ngai ni ari kuheaga tutire na kanya nonsense ati matawati ni mahora maguta tuthi tukagutha mirango mingi tugicaria maguta ke twetagirire ngai witu tondu ngai witu ni eguka undu ria nonsense uratuthumbura ni kwaga kumenya ati ni kuri na muruti wa igongona tiwe Saulu tiwe wagwe ni kuruta igongona tuwo ni kwihangira no Samueli ni eguka nigetha akurutire igongona ngai akoragwo amurite ndungata ciake ngai akoragwo amurite atungati ake aguturutagira magongona tithwe riria waigua karurigi gaka ni gatwarana na inyuĩ muno na we no watauka wamenya haha ni hari thina hena thina handu ni kuri Samueli wagwa ni gwetha oke ihinda riake arute igongona atinie karurigi gaka atinie karurira gaka athengie thina uyu mundu cio wa ngai ucio ngai witu amurite wa kumuthaitha ngai witu ni amuhete kanya no ngirora riria karui kahuire ngai erire Elija riwe uma thie Sidoni kwa mutumia wa ndigwa ni ndimwathite
nigetha uthi ukarie kou unyue kou na wikare kou. Riria Elijah akinyire kou mutu waihurire ndo maguta makihura cuba. Ni kuga maguta ma mundu wa Ngai ni mari murutire wa wira wamo. Urecia mutu ucio waimire ku maguta makihura. Mundu wa Ngai akinya handu herurira arengaga na rugathira piu. Ugakoraga we ndunahika muiritu waku ndanahika tondu wagireire mwana mucii nake akigira ugakora akarurigi gaka reke mundu wa Ngai oke etha mundu wa Ngai wama oke anine karurigi gaka tutingirigwo ni mundu wa Ngai wama Ngai ni ari matigari ona erire Elijah wega muno nindi na nabii angi matari mainamirira mbari matari macimumunya na matari maihoya onoko ni kuru muno nonsense ni kuri andu Ngai etigeirie wagwe no guthaitha Ngai umure o ni matigari maku rekethi oko ni matigari maku ri okoro ni Samueli waku ri reke ni thi gacaria kirira giakwa nigetha tondu maundu mahoro ona magiuka maingi muno makahana kari andu a Ngai marahurithania ri u naguo ni murutire wa ngoma wa wira nigetha andu moranwo na Ngai moneka gutari ahoi ama moneka gutari atungati ama nigetha andu mahure kanitha yeni na ithuothe wone andu othe mairekera kwa andu ago na kwara gaka kirio gacira karehetwo gagutuma kanitha wagirwo handu kugira githagathago andu mainaine andu magage riu koragia mundu we ati urari ku ni uraririkana rugano rurari guku no aririkana uria kurathie urece ruo nani andu aigana riu matangicaria Ngai ni tondu wa rugano ta ruru ino no njira ya ngoma ya gutuma andu a Ngai magage na matue no ni atiri ni kwina Samueli mutigaru wa guturutira igongona tondu we ndukwata kwirutira igongona no kuruta igongona urute igongona ria urimu urute igongona ria ukiru muranwo na Ngai. Daudi aigaga atiriri gweterera ndetereire o Jehova Ngai ongiriririe nyake Ngai agiuka akinjomora irima-ini ria muro akinjiga ihiga iguru handu hega nigetha tugocage Ngai nigetha ngocage Ngai nigetha andu aria mariona mawiko maya Ngai ekari magatiaga ritwa ria Ngai kuguo kira kiratuma Ngai oke aturute irima-ini riri nigetha tugocithie ritwa ria Ngai nigetha twambararithie ritwa ria Ngai no tondu ngoma ni amenyete kanya gaka ri agatuthukania akiri tukonaga gutiri ahoi ama gutiri Ngai wama ithuothe riu twi haha kuga waiguikana urari kai gutura mundu wa Ngai atirada gureti uyu no roho ukite guthamakira kanitha nigetha ahoi mahurwo mathengio njira-ini cia Ngai na nigetha ona andu aya riu wona wi mucerere muno gwika maundu ri urikiguthukaga ku ithe nduonera ugacira gakwa mbaru kwamba kurira tutigukora ithuothe andu ni morire muno na andu matura na andu magaga muno ni tondu wa maundu maria turakorwo tukihitukira kuguo ndenda kuga ni kuri Samueli mutigaru na tiga kwirutira igongona tondu we ndukuruta igongona waruta igongona ta Saulu nio mukuranirwo na Ngai reke kanya gakinye ga Samueli kumweterera na gukinya na wona Samueli oka nonsense maundu ni megucenjia na ni magagirira ni mekwagira Ngai nie guka amukire igongona riaku na maundu maku na bara ciaku by the way kai guthethuka kwigwati na tukirikiriria ni waririkana nginya Musa ekirima-ini ni macinire indo iria mari nacio magithondekera Ngai ungi tondu Musa ni ikarire muno ni mona thiku citiroka Musa ndaraharuruka mera Haruni we ithe ndutwekagia cuma githi wira waku ti uyu oya thahabu ici tuthondekere Ngai tondu no Musa ni akwiriire ku uyu wa Musa uria wa Musa na toko ni akwiriire weru-ini ucio twetereire Musa na ndende gukwira atiriri mutino uria ukaga ni atiriri mathondeka Ngai iria manjia kumihana ku uyu Musa ni riria wathethuka mundu athethukaga to ni mubango wa ngoma ri mundu athethukaga Ngai murango-ini we urathethuka ndugathethuke ringi Ngai murango-ini Ngai ni guka okire orere matwekia na manjia uyu Musa haruruka ni riria igongona ria rutwo ni riria andu amathi gucaria maguta muhikania Daudi etereire Ngai akiririirie amwihokete amwetereire Ngai ndatirire Ngai ungigwa ugithethuka iyo niyo sign ira tukugaga iria ngugaga hakuhi geria tu kunyitira kirathimo ki haha tiga ku ati ni ndi ya kwiruta muoyo ti ndi ya kura ti ndi ya guthi gucaria maundu maria mangi tondu Ngai haha uraregete guthethuka ira na iyo niki
Urathethũka ũmũthĩ tondu Ngai ha ne oregwa nĩ ngũhonoka kũ rĩu nĩ ngũnyua njohi ĩrĩa itarĩ ndanyua rĩu nĩ ngwĩka maũndũ marĩa itarĩ ndeka tondu Ngai haha mũrango. Wow. Thank you muno Reverend nĩ gũtũririkania nĩ ũndũ mwega mũno makĩria twendaga gũikara tũkĩririkanagia tondu mũtũrĩre naguo no mũritũ andũ nĩ maraikara mathukĩtio na mĩena yothe wenda tũhingĩre na njama hoya no coke tũririkanie kwa tũngĩkuona. Thank you. Rekei tũhoe. Baba nĩ twagũtĩĩa tu nĩ tondu we wĩ Ngai Mũrungu mwega gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe wĩhokeku waku nĩ wa Mwathani. Thank you nĩ gũtũririkania ithe witũ atĩ wĩ mũrango-inĩ atĩ tũtige gũtangĩka na tũtige gwĩthĩnia nĩ tondu nĩ ũroka na ndũraikara ithe witũ iganĩra mĩtanga-inĩ maitũ maithori-inĩ maitũ kĩeha-inĩ na mĩnyamarĩko-inĩ itũ ĩtĩkĩra kũiganĩra ho Ngai na nĩgetha ũtũhe thayũ nĩ tũĩ nĩ ũhiũhaga mũno Mwathani rĩrĩa woka kũnyamarũra na gũteithia andũ aku Ngai ĩtĩkĩra kũhiũha gũteithia mwĩroreri ũyũ na mũthikĩrĩria ũyũ witũ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ marĩa aragerera mwĩkĩre wega TV ĩno moko-inĩ maku ĩtĩkĩra kũmĩrathima ĩtĩkĩra kũmĩambararia ĩtĩkĩra kũmĩtheremia mĩhegu ĩtĩkĩrĩka mũno makĩria no tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai ũguo nĩguo twahoya na ũguo nĩguo twetĩkia ithe witũ na nĩ kũrĩ Jehova Ngai twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ngwĩre njĩtagwo Reverend Monica Thiani hunjagia ha Dagoretti Center opposite Clinton Hotel na kanitha ĩtagwo Revelation Power Ministry tondũ wa we ũngĩenda gũka tũtungate na tũrute wĩra Ngai hamwe nawe ũkaha audioni oya ngari namba 23B na mũico wayo nĩ au Dagoretti Center. Mũthenya wa Tuesday tũkoragwo na huduma kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 7. Friday kuma thaa 8 nginya thaa 11 nĩ tũkoragwo na fellowship na Sunday service ya Sunday anjagia thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mũthenya. Tondu wa we ũngĩenda kwarania na namba yakwa ya thimũ hihi ũngĩkorwo ũkĩgerera maũndũ-inĩ maya maritũ matwarĩrĩria matwaigua he karũrigi gakoragwo gagĩthumbũra families matwaigua maroho ma itũra maroho ma mbari maroho ma marĩtwa marĩa we ũtuĩtwo ĩtĩkĩra kũhũrĩra namba ĩno yakwa ya thimũ nĩ 0725 161319 0725 161319 wahũrĩra namba ĩyo nĩ niĩ nguoya na nĩ tũkwaranĩria na tũteithania hamwe nawe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Thank you. Nĩ ngatho mũno na ũrathimũ na ũtũgeithanirie Dagoretti. Ngũmageithia mũno. Thank you. Asante. Mwĩrori wa Kameme TV nĩ wakĩigua kaba gweterera Ngai na rĩrĩa wona tothe thũkĩte nĩguo akoragwo hakuhĩ gũkorwo agĩgĩũka. Tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa nyũngũ ya Rĩkĩratha tũharĩrie icio cia mũthenya wa ũmũthĩ no mbere ndaya Rĩkĩratha iharo-inĩ tũkĩrore mbĩtĩka cia mũbira ya gĩtabanirio tũgĩcokerera tũkorwo tũgĩkĩruga irio thĩinĩ wa